aigua gucunga no andu kurigana uria we umbitwo ri o mundu emucungire wake andu matihanaine kwa andu macungaga magaturuka na kwa andu macungaga nginya marugamite na kuri andu matabatara ati undu munene nigetha macunge na kwa andu meho agikaua ni toro umwe ri ni guthiururukangaga oriri kuri andu atoro wa kuringiriria na kuri andu atoro wa kwirehe pap akia na yagatia na agacunga na turari horo wa toro no motianda influence na kwa ndo masleep walk that is now a disorder no le utendari Toria nini ri I think okoro kwe miaka andu matakorwo na kindu gitagwo sleep deprivation ni miaka itu tukirerwo especially aria marareirwo rugongo tondu gutiari thitima huko giza ikiingia ilikuwa giza totoro tiga riria mwari weke makia na riria kwagiaga the firework tunyamu tuo buko tuku na thiko ici tuonaga muno tugunyo turia twakanaga the glow worms na thiko ici I don't know where they went dierego na ni gucemania na tuo it's been a while the time they used to illuminate paths literally ciare nyingi feel the glow worms wonaga cithiete nyingi ukona it's magical riu tigo theri tocio ri uyu ungi wari wa tawa na tawa watumagira maguta ma nduthi hau ni ukurunga ondu mugathe araugire atia mugathe no orogorire sore matawa kerosene no paraffin agano paraffin agano iyo na uke liquid paraffin na ke tumete kerosene leo kerosene no was not an affordable item no yes na ka indo ici cia maguta ituire goro kuma tene ituire goro tondu riri ene ki urauga we maguta matawa ri matiari affordable turugethie shortcut ya gwakia mwaki wigweke ni wakienda maguta matawa ni warumagio rumono wakie mwaki na maguta matawa kwanja muthenya kawathamira Karen na gutiurite gutinjurire cienjurire ni kwaya na goriwe tukuneko tatwiri at least o ignite mwaki riu ni wakoraga mathaa mathia ngari muikarangite oro hau ri ni waigua mweru it is time to switch off the lights and go to bed. Yes. On average, matuko mauturia nini ri. Thaa icio ciakorwo between 7:45 and 8:45. Yes. Thogu akarekereria executive order. Yes. Wakorwo mwena no radio yanyu, mohoro mathaitha tumaigua mwe kwanyu na thiini. Mwe nduma-ini. Mukaigua thogu athikiririe mohoro. Inyo mwerengetini tona athuria nao mari pete hindi iyo nimauga ndangethie toro na inyo mwecitigi mukiria ki mukiria regeca yame au hivi ndauga muthie toro na morie ta ucio ita murota utingiconoka imwe bei ya maguta asa mwakauga ati kire ke twaragie tuhoretie tondu muri arogi he sleep you sleep ndage imagine gwake na thiini eigireire na inye mwe gwake metha-ini ati no story muraria mwaketie tawa nyau ikarete akuira tawa ikare go and sleep we bakani yotaga tawa ni muthie toro tieto no muthiri ciana especially matukuma ma gadgets ri ni ukora thitha ciana cie macho thita nginya mugwanja cio tuku me gadget ni aidha PS marona movie kani anethi thimu
Tena kwa joke yule ngui yara ihiriria mukugire. Ni gwakinya thito kaigua ngui ndakwa. Ndakwa. No. That was all this damage. They have to earn their food. Now they want to go. I can't hear energy. Okay, I don't know. But the good party time near the Namwe joy. It was you. Only what the Amo Kedia Makoyama Guiria Guiria. Taugamo dietoro. Very fast. Na vaguo nda kumenya kana guthoma guthoma kana homework ogwikaga. Aruta order guthio toro na ta ohore. Okay, yes. I expect in the next less than a minute you are all tucked in the bed. Yes. Na mukahoria tawa. Oro gambithia hau die na toro. Ni ukugia. Ukugia okenda no ta. Wetie na iguru. Yedire na toro. Dauga uthie toro. No uyu. Ndoi na toro. Kawe na itirana. Kwenda lala. Ya te cokerie thoguo. No, thie toro mazuko mauri. Yo to ia twaro tara ciarĩ bado constricted. Citiarĩ iroto ribero. Yari ono hatirire. Especially moko mwana yona wagiri. Heiro to warotaga. Very limited. Citirauma jawa kwanyu. Yes. Aithora roto kigwa irima. Ano gitengerio ni ngui. No kaga hinya kumbe ndona huna hwai. Mara ukaota riu ni wakinya handu hena handu ngirugama ukarugama uriri wega warota mama guokite na mithuguiti ni maundu maria fantasy ciaku mama guo agicuka okite na mithuguiti pick up ndũngĩarotire atĩ ũgĩtwara ndege no ona ndege bwanu andũ ũramĩonera ikuhĩ ngũmĩona igũrũ warota mwarimũ wanyu ũkĩte kwanyu tondũ nĩwamenya wega tiraithia okĩre kwanyu. Yes, you know dreams your fantasies, your fears, your experiences, and maybe your imagination. Na imagination is very clouded, very and very limited. Ona wakirotaga na tawa cio mwerũ muhori ukigwa irima ona thengeretio nĩ kĩrũmi uhagite hinya na giukite uratua guthima kai turathie uraigua maguru ta meitombo ya-ini kaigua sister kwa brother Neke Judy urarota Ile ndarahonokire nĩ okĩra amoria kũrota akĩ Kai gũteng'eragio nĩ kĩrũmi warota okĩrũmĩrĩrwo nĩ mathĩna na nĩkĩo mũndũ barabara gĩũka morĩra mara ũkarota ũgĩcuũkĩrwo nĩ nyoka na ĩkorwo wanathiĩ Nairobi warota na kũndũ kũu wakorwo maita maingĩ mũno mũno wokĩra ũkaigua Negoma oiria yanyu etagĩrĩra gũkĩ yanjĩrwanio ũkũrorete wĩrĩru scrub wĩkwarerui ũyũ ũngĩ ũkaiga aiwa
Yo. Ni mwenu wala kiroto kaigua dema. Siku moja. Itajipa. Itajipa. Wacha kuroto kuweto ni bika fuki ukiare kiroto ke ihesi yothe. Nili wakiona mburo cia gicagi nacio. Yes. Cia kona bika. Yes. Ano karoto rugite rui. No ndurakinyira mai. Weriera ine. Ego muno abato. Ndio mbia toro 823 mukomia 749 kana 819 mukomete 10 hours non-stop Watareire guthereruke. And you know there were long nights. Logo ni quite long night. Yes. Dumaya igirathi na sara na 45. Ni atumanaga wega. Uropa. Ginya kindu thaa imwe. Ni thaa 11.